Origi tugakomukira na riu tugithii na mbere Mūmbunge wa Rigathi Gachagua ni atongoretie mihango ya ugai wa mbeca cia kigina kia Uwezo kuri ikundi cia atumia na andu ethi gicigo-ini giki. Amurumo-ini uyu ikundi 52 nicio iteithikite ikiganio muigana wa ciringi mirioni 7,200 akiaria thutha wa kuheana ceki ici. Rigathi ni acokeirie ikundi iria ikoretwo ikiamukirira mbeca ici ngatho kuona ni makoretwo makiriha na njira iria yagirire aria magunikite magitara uria mbeca ici imateithĩtie kwiyaka ikiro-ini ngũrani. Mwaka ucio rahitukire aria ingi ni marihite na mbeca icio ni igũtuĩka cia gũteithia ikundi icio na ingĩ nyingĩ, na no ngwenda kwĩra andũ aitũ marihe mbeca icio tondu twarikia gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ mweri wa kanana mweri kenda. Thirikari ya turenda gũthondeka Ayuthi nĩ bangĩte gwĩkĩra bilioni 50 matũra-inĩ o constituency igakorwo na milioni 100 cia gũkombithia ikundi itarĩ na interest na andũ ahũria biacara. Mbeca ici twaheo nĩ thirikari nĩ iratũteithia nĩ tondu na kũu icagi-inĩ twakinya tũkahinyĩrĩrĩka tũkaga mbia, no mbia icio twaheo igatũteithia tũgeka table banking, ũkagũra kabũri, ũgakama iria, ng'ombe nayo ũkagũrĩra nginya irio ikaruta iria wega, koguo twateithĩka atumia. Na nĩ tũkenete nĩ kũheo cheki ya 200,000 ya Uwezo Fund. Mbeca ici nĩ gũtũhatũra harĩa tũhatĩte na nĩ tũkũinua ũhoro ũcio wa gĩkundi na tũteithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkinyĩte haha nĩ Ngai gũtũhotithia kũrĩha kuma harĩa twambĩrĩirie.